na ndikiroro ithe watwana na koguo ngamenya maundu muringaragu ehage kiumo twihinyanirie hanini na nikio hari mundu wainire na ithuĩ tukĩyũmanĩrĩria tukĩrĩa ngima na cumbĩ Ngai ateithagia wĩteithĩtie rĩu twĩna kĩndũ gitũ kana tiguo na ndĩrĩ mũhonoku ti kũgwa ndagwa koguo twĩyũmĩrĩrie nĩgetha tukire hau hangĩ tũrakorire twĩ karima-inĩ na tũrona tũtigũthiĩ na mbere kwenja tũikĩrio gatĩri tũgoka tũkinyĩte twambatĩte kinya tume irima koguo mwaigua finance bill ĩkĩtwo nĩkĩrwo nĩroka nĩ gatĩri karĩa tũraikĩrio na kũrĩa igũrũ tũkeribariba tũgoka igũrũ rĩako tũkambata getha tume irima rĩrĩa tũrarereirwo kaũndũ kangĩ ngwenda kũmwacua bũrũri ũrĩ na andũ erĩ matanyuaga kĩndũ kĩrũrũ William Samoei Ruto ndanyuaga kĩndũ kĩrũrũ Rigathi wa Gachagua ndanyuaga kĩndũ kĩrũrũ koguo maũndũ maya ti arĩu marehete nĩ andũ maramenya ũrĩa mekaga na kwa hivyo tũthiĩ na mbere kũma support aya nĩ andũ soba 24/7 Rigathi wa Gachagua niwe mũtongoria gwitũ gũkũ kĩrĩma-inĩ na nĩgetha tũthiĩ ũguo tũthiĩte njĩra no ĩno njĩra no ĩno tũkinyĩre hau andũ aitũ na mũrathimwo mũno nĩ Ngai asanteni sana. Asante sana Joe Nyoto, Mheshimiwa Senator